Bro itago maitho makwa. Arega hiko menyage. Maitho makwa mayengongo. Mengongo waku. My eyes are on your back. Nakutizama. Nakutazama. Utamtazama tu. Akienda. Nijugire mutarani uma guku. Ndikana jugire gito Trufena. Ugire atiri abawende. Yes. Mbere ona rucine wokira mbere ya nyina ngaria kwire ati ni akwendete ri. Abo wokire ugo wirore wire na ni ndiyendete. Owe mwene. Nigetha ungia ukwira ni ukwendete ri. Ni akwendete ri. Ndungigwa uru. Asa. You won't feel bad. Mwenga kuguthio mbere kawaida. Ukirire. Babe we hunjerie. Yes. Babe we yaririe we mwene. Igwa ruwe ati ndire toro ati ni murango ati njoketi. Maitho magoro mengongo waku. Ithe ni mugoco ndiranurithagia wanora wega mwene agire. Wajandikira njira atiriri. Ndia guikara uguo tondu riu weri we na mutumia wake maigaga mbeca ciao in the same account. Ciato biacara, they have one account. Yes. Ndathi ndathukuma kuria ndathukuma kabiacara kara ndina kona mutumia karia areka ndirendia tuthimiti twakwa na iciko. Exactly. Na kiake agathi haria saloni andu mathondekwo njurume njuo. Ni kana sirio na sirio cio the riu mugege in the same account. No mundu ni arutaga tondu mukire na mabatara ma biacara tofauti koguo no utonye kuona urute nimetikaniritie uguo. Thina kuria kundu ati kuria kundu gwatigarire maundu no tiki gutigarira no taru ucio wanyandikirwo gutaru ingetio mundu muroge. Julia tiri we thai muthoro mutira mukerio horo worogi ni urona mundu muroge. Oko yala namba yake ucio ona ni kumuto ukimugira tu amwe. Ate mezi agerire kwagira inyo ikara mukihura githuri ta tuthuri turia twaimire mutitu maikora migunda ni agayanirwo mature metagia migunda. Exactly. Yes. Inyo andu ni mamenyira guikara na maikara wega ta imagine riu ati we account yaku kiria giatonya. Yes. Giatonya nyina ngarire aramenya ningire kaya kiri waki na githi TV wa better half. Yes. Kogo ti undu no mubata ko ati ndaramenya ugithina muhituka. Yes. Kogo ndahingura account yako ngamuhe details. Na ti murahingura joint. Yes. Yes. Joint. Mugire mabiacara ine. There is a joint account. Yes. Kuria then icio ciekaga atia sintonyaga na koguo ni ekota gutonya ona thimu-ini akarora akona kiria kiho. Yes. Na akona muikiria waku uria uraikia nake ciake uria araikia. Exactly. Athi agacoka agacemania na kawira kandu karenda ngiri ta 10. Exactly. Akatonya ku akachomora. Iyo ni e-citizen ya family anyu. E-citizen ya family and transparency. Anonduga andu anyiri twika undu au tutiri twatutarire au oje tuanyiri muthuri azeno aka kiambu kiu kianyu kiambu gutike ko mundu tatagwa kiambu andu othe mako maria chone ni baka mairo kiambu wa kiambu ati era account na your wife na gutirete account ingi ya kandu riyo niyo yanyu niyo main niyo mo operate iyo niyo ya cooperate iyo niyo main. Yes. Umwenda nginya bia cia njuiri na cia maguta makari ni how it is there. Yes. That's where you draw your income from. Yes. Or your money is from. Ni better half yaku akire mundu waku agikona guciarira nginya twana hau. Exactly. Urake muimanga wacoka aciari ake ni makunengerete ri mundu nikigwa ndaiga atiri ha tuthingikarania na mundu mundu neige gwake uria oi agikorwo waguthiaga ukagambirwo maita mana mutumia agakomari so be it na thayo ugakorwo wi kuu agikorwo kwanyu thayo wikarite tondu account ni mweri iria mwikiraga mbia na mundu ena access cia account iyo ri so be it. Yes.
ithe tutingikubangira ro kuiga gwaku yes no nacio kuri ingĩ extreme we no atiriri ti extreme agiko kiu niko gutuma kiko kio kirastire the better ni ingituika ati gukorwo na account na kutigirira ati nyina aburu ndari handu arahutania na mbia ciakwa ni maundu macio maratuma kiko gitu kirastire so be it yes tondu ndiakagotera wakini o mundu ni mundu wake na ndungikirigwo ni mundu renda muikarania nake miaka 30 ndona mundu ngenda okue mbere muikara miaka 15 no ndungikirigwo ni mundu renda muikarania nake miaka 30 aza na mundu ngwa okue muikara miaka 15 ndungikirigwo nike we wina account ciaku uikarite utekwira mundu tondu we ni mundu ubangite muikarania nake miaka 30 angicimenya no ko mutikikarania Nikio moithaga kana nä å rä itåmi ciaku iria itåmaga atä ndoya akaunti ciaku ndoyo no å hingå te akaunti maingä rä kå rä rä ona ĩmwe angĩkorwo nĩ ũhingaga thimũ rĩ thimũ na thimũ ti mbia atä ikĩrĩ hau rĩ na ũramĩhinga na irore ũramĩhinga na ritho rĩ na ĩrĩci rĩ nĩkĩ kĩgiria no andũ by the way kwĩ andũ maikaraga very beautiful life thimũ atĩ ndĩrĩ mapassword macio ĩrĩ o hau ona ta rĩu thimũ iria tũkorwo tũkĩhũrĩra andũ haha cia mbia haha rĩ ũkĩigua mũthuri aroya ona akamũra we rora we nĩwe wĩna thimũ rora na hau no aguo ũkaigua nĩ mĩaka ĩrĩ kũyũ ona no ũkahingũra no ti thaa ici tira ici ati thimũ yakwa ati ndimo mokindakua ya mũtumia na enayo ũhoro wa ma atĩ gũkorwo atĩ mũndũ nĩ ekũiga account ciake ona thaa ici ũhoro wa kwĩgaya we nĩwe wĩkĩra kĩratũma wĩke atĩa wĩgae angĩkorwo wĩgaya tene maũndũ nĩ gũkorwo na thaa na njigua andũ aingĩ makĩadvocate ũguo wĩgae tene agaciathire cia ikũrũkire anga ndũĩ ngakĩrigwo arĩa mathaina gĩa kwĩgaya ũkĩgaya ciugo ĩrĩ torĩa tuge tene metaga andũ ake mũndũ etaga ciana ciake ciothe gwaigua nĩ gũthiĩ arathiĩ akamera maikaranagia na thayũ Nagĩruke kĩa matigĩra athuri atara waiguaga atĩ nĩaratũmanĩire ciana ciake na buroti arutĩte ku metaga ciana ciao ũkaigua andũ marakũra mũthenya nĩaratwĩtire indo ciao kamakorwo matwarĩte ku nĩgetha mwĩtĩre thayũ nĩgetha mũndũ agwĩtĩre thayũ rĩ niĩ ndahoya ndĩna maũndũ maingĩ nguga nĩ ndĩraigua rĩu mwĩrĩ harĩa tũkinyanĩtie ndĩraigua mwĩrĩ wakwa nĩ ũndindĩkire biũ na tondũ mũndũ ta ona ũtegũkua nĩ athiaga thabarĩ nĩathiaga ũgeni rĩ niĩ kĩrĩa ndamũhoera na ndamũtigĩra nĩ kĩrathimo na ndamutigĩra thayũ mwendane na mũgathiĩ ĩni hĩndĩ athuri angĩ maragaya iganda na milioni 500 mũthiĩ mũgathikĩrĩria mũndũ mwĩre mwendane andũ aingĩ arĩ karitũ matigĩirwo thayũ nĩ aciari aingĩ andũ tonaga toro Nairobi makamwĩtaga makamũtigĩra wendani na thayũ Ai kamatigwo go down kari ndiki mekaga ndemo makire magana no wira wa kuri makura icagi-inĩ uti undu gundu kungi magithiete ugo aramwita mwi nyumba yothe ageta na by the no kaigwa andu makiuga muthenya ni aretanire na angikokoretwo ari murwaru ri muthi akamutigire thayo handu egae arega yakire muda ne kaigire na niana oni ana macerito mariana na mugunda nĩ kaigĩrĩ na rĩu ũrenda kũgaya kĩ na rĩu wendo ndũkĩrĩ mũriũ na kĩoro ngena ciana ciake na ciangĩ koguo inyuĩ mokire mũgĩbanga harĩa mũrĩakaga harĩa rũgongo mũtigĩra thayũ na mũkauga mũthenya nĩ aratwĩtire na tũtigĩra thayũ andũ akoragwo akiuga thayũ aramũtigĩra thayũ nĩgetha mũtikagerie kũrũĩra kĩrĩa kĩu atiga hatarĩ Nĩkĩ araria ũhoro wa thayũ athuri arĩa angĩ magĩtigĩra ciana ciao iganda na mĩgũnda oro pajeta
Aiga na tondu we Kamau ni jiwe wi muthoria muno ri ndeto ni nguhoya ni ngukuria utigae guthoragia ri angi wabanyu ni hau ndarahota kwaria wega tondu arari kwanza ciugo igitinuka tondu ni sunset hours ni mutorie biu ri wararia agitigithagia the Grim Reaper is there yes ona nera muonena kiruhiu kiria giake akamura hinda riakwa riu ni ikinyu aragia yes muthe aragia ona ciugo cia muico mutiguaga wega no ni muiguaga thayu mukaigua thayu na ndio mugite kuiguaga he kindu ahithite kundu ekariagaite niagatite migunda ya mboi kamiti notheri wa arari kumwende tacia thayu nagakua umwe waweire irake athiri nakamwita ukaima Mombatha ugoka ukambata ikongorari kwega muno baitha tene uria andu tene marakuaga tene ri makuaga wega muno tondu maita maingi ni mamenyaga egua magetana ni mundu niakeigua riu mundu ukiri na kanyamu aguo kwiga na miaka igana riu ucio tu ukiragwo riu andike wiru tondu ni mundu ni imagine mundu ta riu mundu kura gicagi-ini na mugunda-ini na point ri ugicoka we ona uthi kwa akiri mukandike wiru iriku uyu nake arandika kiu giguku uyu we gukuru ndaragiuka akandika ni ari na mugunda ucio wa kuria Gikuyu ni ari na mugunda guku Mombasa road kuria Konza ni agurite ikemwe ku na ena migunda guku endeirio ni maono na guku Nyandarua niguo Laikipia kwina andu mena migunda ngirigana ria 50 ta 52 o kindu kianirwo guku nginya Ngurudeni akaiuka ego mundu ku ena ikemwe ku kena ikemwe Malindi oyo Malindi na ena kambuni ciothe gutire kambuni atari na mugunda nayo ku era buraiga atiriri ategwa muru kumea musara ri buraiga atiriri ni ndamenyire mutumia wakwa niwe musara wakwa ngibuta wira ucio ni that is a winkling ni Joel ngibuta wira ucio no he's a very strong man yeah he be someone is waiting in the house the man that is telling you how you are going to divide your money ni anamenyo yako ngiri 48 ni ngiri 48 ni nyumba muri haga ngiri 30 ngiri 15 waramukora una kafuku na karatathi shopping mweke ki ura muravanga na musara waku nuko vuta ugethe uki ataramenya kama igire jua kali uziri mundu waguo kwaria thiini wa kiria wa men's conference na arie tene matana boka ni speech matana roga ni speeches yes Odo tiuri uramona nowadays no njugaga aikoro muci waku ni urugamite ni undu wa maundu macio wikaga do not do otherwise ati tondu ati ni urathikiririe mundu ona ungi ati tondu anga ni uraigua anga warauga marriage counselor ati marriage counselor kuna marriage counselor ni araugire ati mubataire gwikaga ona maita maigana anga atia exactly tondu ari ukurumiria maundu guthuke na kugaruruke yes na guikare uria utangienda sometimes it's good guikarite uguo guikarite yes ino gakorwo ati maundu no marathi na magathonga wega kwina thayu utari na ngui yes it's good aikorwo we account ciaku ni aracimenya wega na nduri na issues na mutigianaga yes na mutiorotanaga na gutihingo kirago go na we wiki ugakiro gecirie oti ni arathukangia mbia riu ni ihinda ria kumuhingira account exactly ni ukumuhingira account kana ndugucoka ucikia mbia wacha katambe itono hivyo tono nginya wike study ya mundu uramugikarania nake miaka 50 ukamenya ni ki arenda kana ni ki endaga ningi mukiuha na ithu tutiari ho mutio agreement ira mwari nayo ona mugitigana tutigakorwo ho tutigakorwo ho ona mugitigana you won't be there so kira gikenagia hunguri
tiko gikanagia ruge muthuri asa na ndiakagota ya wakini there are various ways of justifying the means. Justifying the means. Yes. Getha onawe akorwo ati wi chonjo. Riku andu by the way akwirite muthuri wangenetie muno. Tondu agira mutumia wake amwire ihireke nyumire haria na ndathie kunywa icio inya akiringa ya kana aramiringa rungi ni tondu ni makirikaneirie tondu marikaneirie na agathie ni agathie by the way na agathie ithuĩ tumeraga twathie kunywa igiri the following day in the PM the following day staggering na no kurungie